magira igare ryo komagira ne ha uinagira ndikyo getagwo kigongona ha niho Ibrahimu aheragirwo kana ha niho Isaka aciaragirwo ha niho mawira maitu mari ha niho biashara yaku yaumeire na ni ukahara muno ni ndirakira ni ukahara hindi rio kehera haria kirikaniro kiari ndikyo Jesu etagwo ihiga na niwe kigongona siju kama unanielewa Mani kama uga atiriri cokia hau akihanda rere kirikaniro agicoka akiwaiganirie tirete mutwe nario akirihanda riri kirikaniro reke tutwe nario riri kirikaniro akihanda agicoka kiriitiriria maguta igua riu kiuria giakwa ni giki tondu ihiga ari korira hau ri ari itiriria maguta niki akiriamurira Ngai nduthie na mbere nake agitua handu hau Betheli agikira akiuga atiriri kuma umuthi riri ti ihiga Betheli no itura riria rugambe we Betheli rugama we akioya maguta akimanyita na ihiga ni agrikora hau kireitiriria maguta akiuga atiriri kuma umuthi nduri ihiga umuthi ndauga we Betheli naguo Betheli ni gutaurwo ni kuga atiriri ihiguru kuhinguka haria iguru ria kiria atia guku kwina andu guku riu na matitiriirie higa mai na matitiriirie maguta maritiriirie maithori kwi mundu ikigongona ine giki kiria wina kio waitiriirie higa maithori Ngai mwathani ndaguthaitha atiriri ndiru wewe ngihia kabiashara kuka ngaingirana mwathani gutura mutungata-ini waku and I'll become a kingdom financial kwa sababu metaginya na githungu a kingdom financial haria kabiashara kahiriire maguru ma ngari yaku tondu makuhanyukio cokete ihiga-ini ugai tondu ngari yaku ikuhanyukio gucoketie ihiga-ini riria wakomeire na maithori igigutwara kamakis na iguru kwari na upstairs bed and breakfast na nyama choma na kindu giothe githinjagwo gitikiri igongona na ke Jehova kauga nanie ni njui haria transformer nie ni njui haria transformer ya wira uyu nie ni njui haria transformer ya wira uyu ikoragwo na ndi kaundu kamwe njui moko-ini makwa ndire ndaiga buraithi na wira wa buraithi ri ni kurenga waya yothe nyitanite positive na negative tondu ni ho mwaki ukiragira agathio mita-ini Ngai urio kamakis urio bed and breakfast ao kakagambia ka wira urekaga wega biashara irari njega yothe kanjiriria kuhururuka ugoka gaikara thi Sunday ya mbere ukera mwathani ndaguthaitha waugire ndukareke mundu agukairia uguo githiaga mwathani kae waiguaga Ngai no ndaraga kanitha-ini baba nake agakwira ririkana 100 itatu yakwa nirie ndirarengire ukauga cio ni maundu mangi basa hindi ori ukauga ati muthinjiri ucio muthi ndanahunjia wega agutuhunjagirio maruta ndauma na roho ko tuhunjagirio turute ikara ndukarute no mwene transformer ndari atiga furaidi ni uri weta fundi wa thitima gwaku na maratu magwika atia maria matambaga athiaga gitinge iguru akira utumira KRA ikagambia hua ukirakirite ukagira murigo wi njira-ini ri ukaigua thirikari auga kauga ati port yothe ni twahinga tondu kwina mirigo irakinyire na mirigo eyo ni counterfeit na ndibatire gukinya bururi-ini container ya 40 foot hua ukirakirite ugikinya nyumba ukirakirite ukaigua Ngai yoka akauga niguo reka agatha o handu gwaku mucii gwaku nyumba Ngai ahinguraga chemist na agatigwe Ngai na ndangikuraga Ngai ahinguraga chemist gwaku agokorwo hau metha iguru akira agakwira igagirira ndawa ciaku haha ukaigirira ciaku cia muthuri cia mwana
ugathondekwo ni madagitari mothe ta 14 ugacoka riu ukona wega muno utuike dagitari we mwenyewe wa miti shamba riu ugatherukagia hena cia gutherukia wina cia dagitari wa miti ndio no kwaria ndiraria no 30 iragirwo umenya ithabu ria Ngai ni ihuthu muno augaga wega aheanaga 30 60 na igana kwa igana ona kugira Mwathani ndeithia nyingire meciria ni mandu aya kurathimana gwake ri Ngai arokurathima 30 folds 60 folds and 100 folds na tondu ngathi ambatage gikurukaga ri ni acokaga akauga mundu uyu twamurengera utonga wake 30 folds 60 folds ya muico agoka akauga reke ngire ciothe hindi o niguo koraga nginya mwene broti uria gukomborithite na ni umurihite akaruga mahu akora sikutaki kwa hii biashara na hindi wa kwira uguo mwana akarwara ukirakirite mwana akaingatwo cukuru ni acina ati ui Ngai ukirakirite ugathimo murimu ndagitari agakwira ndiragwetha kira kirakuria ngaga coka kwanyu na haria ndagitari atakona roho akikwira gacoka ihiga-ini thiukethe. Are you getting me? Sijui kama ninawafundisha kitu. Mwathani arogocwo. Maandiko maugaga andu akwa makora ni kwaga umenyo hindi iria mugathuna mihuko yanyu inu Ngai ni ari kanyoi inu Ngai ni oi kuthinga na guthingura inu Ngai ni atemaga mihuko nu Ngai ni oi nginya haria muhuko wa nguo yaku ri Ngai oka akanyita kanyoi akarenga muhuko waku na we ndunamenya akirenga auga ngaturukia mahoro mihuko-ini yanyu nu ni kigitumi na ndanakwira kabange ngikwiria atiri muthuri ni ndurire muhuko ucio wina ihoro ndugaikie koguo no urathie na hinya waku no uraroka biacara-ini no urerutaniria agacoka ukoya kiria wona ugaikia muhuko na tondu wi mahoro igathie ikiguaga tondu nake ni arekagiria nyoni. Oh God, Ngai ni arekagiria nyoni bara-ini kou ni kuga uu indo ciaku ni ciumaga moko-ini maku ithie he mundu ungi kou ni kuo kurekeria nyoni. Andu a Ngai ndikani urani understand andu aingi thina uria menaguo ti kuherwo tahoeirwo riu riria ukohana to guthira biu wahana to guthira biu ugoka ugeta atumia eri atatu ana ukamera muinukanie ukanjia seminar ya barabara-ini byway and highway and high and bypass ministry ya barabara-ini mugithio gathio kiuga atiri ni ndaigua ta nguthama kanitha ucio ni tondu maundu makwa magire ri ni maundu makwa tondu wa kwagira ri no gwika atia no guthuka biashara yakwa ma riu ni reke ngwire nginya maruni maria ngombete ri maruni kwindi Ngai atumuraga mihuko na ni kwindi Ngai aingagira mugunda we akarehe tunutu parare nzige thei wa kuria Joel igiri muraini wa 25 nikamucokeria kiria kiareirwo ni mirumbi ya ngigi. Sijui kama unaona riu ndio niguo thiaga ori urathie na heko memwe iho irugamaga kihingo-ini yuga ihinda ria kugia tikinyu ria gwaka tikinyu hindi yo niguo ngome ira we menyage kamenya tondu waregire gucoka ihiga-ini tondu ni waregire gucoka ihiga-ini hindi yo niwe gutumagira andu agukombera uigua mundu akwira tondu ni mbeca cigana irakugia uranda mbeca cigana nigetha urute biacara iyo kamuna ningiona milioni ingithie China mundu ucio agakuhe na kakwira wega muno makiria ujokerie mieri igana mieri 3 no nigetha nguhe ri no nginya unengere taito kana unengere na we tondu wi mutindike na urona atiri kwa sahidio niguo hunjagirio ni kaundu kangi keho kaundu kangi karoho kangi ga gutahu na keho rugo mugambo nginya kuri kugia ni kuritu muno kwambata ngathi yo tuonire ni hinya muno ndio niguo kaundu kauga kakanjira ukwira atiriri ungiigirira ri ni ukuona ukanengera na taito yaku ugathie wathie ri ukagura indo ciothe China ukarikia na ukariha ugacoka ukaingira ndege mirigo egukore ukinyakinyete oguo ri mucaina akamba akaga kwa thimu yaku ukinyete oguo ri tondu nduraihuritie container ri uria muraihuranirie nake ri akanyitwo ni ngoma akura ni ndronia tondu na mirigo mingi ri iyo nyamba ejeterere ni guka mweri nawe ni runi uri naruo mieri 3 igithira mwene rogo book kanjiria kuga ati ndongerera gicunje kia 20 hari igana
acio nio mamenya marĩtwa manyu ma gĩthũngũ ndangĩgwĩta atĩ agwĩte gĩkũmbũ gũtirĩ gĩtumbo ndangĩkwĩra ndangĩgwĩta ũguo ndangĩgwĩta akira mũno akwĩra James bwana James Mr. James ucokagia ũrakarĩte nginya ũkameraga nginya na matireho kameraga give me time I'll come myself to the bank akira nĩ sawa ageterera agũtũmĩra maandĩko akirakĩrĩte ndũkamuonana nĩwe wakũhete rũni agũtũmĩra andũ metagwo cairoko moka nĩgetha ngari ndĩgakuo kamba ũkamanengere 5 na kĩu nĩ kĩũrĩra nda magagũtiga nayo thikũ 3 magatũma angĩ ndũrĩ rũni warĩha mwathani arogocwo kanitha Amen. kanitha mwathani agocwo Amen. arĩa honoku mwathani agocwo arĩa mendete Jesũ gwa mwathani agocwo arĩa maranjigua na matirarakara guoko igũrũ oya guoko igũrũ ũguo angĩkorwo ndũrarakara nĩ tondũ nĩ arĩ buraithi ya kũrengera kĩ mita-inĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ roho wothe wothatwo kumĩte thutha roho wothe wa gũtahwo roho wothe wa gũgũthĩnia roho wothe wa kumire thutha nĩgetha ũthĩne mwathani arogocwo Amen. korwo nĩ hĩndĩ tũretĩhĩtithania mĩhĩtwa nĩngĩakwĩra na hapa ya kwamba ingĩakwĩra kĩrĩkanĩro na ngũnyitithia ũgeni na hapa ya kwamba mwathani wandekera rita rĩrĩ ndigacokera rĩngĩ ihiga-inĩ rĩrĩ akĩrĩitĩrĩria maguta na akĩrĩitĩrĩria agĩkira agĩthondeka kĩrĩkanĩro akiuga atĩrĩrĩ no itũũra rĩrĩa acoka hau agĩitĩrĩria maguta nake agĩtua Jakubu nĩoire rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirire mũtwe narĩo akĩrĩhanda rĩrĩa kĩrĩkanĩro agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta akĩrĩamũrĩra Ngai akiuga atĩa nake agĩtua handũ hau Betheli no itũũra rĩrĩa rĩarĩho mbere rĩetagwo Luzi no mbere hetagwo Luzi Jakubu nĩehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩ agĩka atĩa akĩhĩta mbere ya Mwathani Jakubu nĩehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo hamwe naniĩ na ũmenyerere rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani angĩkorwo Mwathani nĩ ũgakorwo hamwe naniĩ na ũmenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ kiumagara ngĩthiĩ wĩra ũtũme thiĩ nyendie na nyone na ũheage irio na nguo itanaruta ngiri ya kũrĩa nyama Ngai itanaruta ngiri ndathiĩ ndona 20 itanaruta ngiri ya mabesti tũrĩe nyama na tũnyue na tũine makĩina makĩrĩa ũtanakinya hakũrĩa na kũnyua na gũkena thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũkambokera Mwathani nĩ ndaririkana ndiarĩ ngĩũka ndagĩrĩire ihiga-inĩ ndacoka ihiga-inĩ ndehe kĩrĩa gĩ gĩaku nakĩo kĩrĩa ngũtigwo nakĩo rĩ ũnjĩtĩkĩrie ngakene na ngĩkena rĩ tondũ gĩtagwo gĩkeno ũnjehererie ũru tondũ nĩ ndĩkĩtie kĩrĩkanĩro maũndũ mangĩ ti kuga Mwathani agocwo maũndũ mangĩ nĩ kũhingia Mwathani oh God maũndũ mangĩ ti kuga Mwathani agocwo mangĩ nĩ gwĩka atĩa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ũũ Ibrahimu agĩcokia Isaac na ndĩracoka haha mũno kahiga-inĩ gaka ũrĩa wahandĩte gĩkabegũ kamwe na ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩbegũ kĩnene nĩ tondũ nĩrĩheagwo maĩ nona ihũa rĩrĩ ũrĩa ũthambagia gũkũ nĩarĩkagĩra kĩ nĩkĩo rĩna green na namba 2 nĩkĩo rĩtheremete mũndũ ũcokaga nĩatheremaga nĩaingĩhaga nĩaramaga mũndũ wĩkaga atĩa tũrĩrĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩũcokaga my God no mwĩre nama ndũkahenania twĩ kĩgongona-inĩ we werora rĩ nĩũcokaga njũrĩrie ũcio ũngĩ mũriganĩtie atĩrĩrĩ ũnjũrĩrie wĩirie hau wĩrĩga gũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ wĩ mwĩhokeku atĩ hau no mũranegena ta thoma mĩraini ĩrĩ ya mũico ya 20k 27 26 22 harĩa ĩroka kũrĩkĩra 21 22 thoma ĩrĩa ta thoma hau ihiga rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro ndahanda haha nĩ mũraini wa 20 wĩ 20 kana wĩkĩ 22
we 22 coka kuma 20. Jakubu ni ahitire mbere ya mwathani akiuga atiri. Jakubu akihita niwe wekarangire na kanua gake. Angikorwo ni uri koragwo hamwe nani mwathani aiko ndathie ndĩcia mani ndathie Nairobi Moi Avenue mwathani ni uri koragwo hamwe nani ndathie Nairobi ngekorwo baba ni uri koragwo hamwe nani angikorwo mwathani ndaumagara ndaingira ngari ndathie South Africa ni uri koragwo hamwe nani oh God angikorwo baba ndaumagara ni uri koragwo hamwe nani angikorwo na ndaumagara ndathie Ruiru Topaz madai kura Topaz mwathani agikorwo mwathani ndaumagara uguo ndakorwo ndio hari angiuga ati Daudi aikarite thi agikama thabu mawe ndorio nire umwendete naguo bara wa muruireire utonga wa hau hotonga wa muhete gonyitanira nake akigera kireriko sorry bodo wa Ngai gukwendia kuheire waheo ri wekiriat ni wacokire waheo ni wacokire njuririo cio ngi waheo ri na boy waheo ni wacokire wacho arafu nukamuria na meheho muria waheo ri ni wacokire hena gathina bado ya hena gathina kanene hau ongikaga gucoka ni ukanengerwo microphone tanda bacugage ui mwathani ngai ndukareke tawo ngai ojigue matata hidio niguo rokaga huduma tene muthitiri atakinyite ukoiga ngumweterera akorwo ndi wa mbere ui mwathani ngai tagothaitha ojigue matata mama abokinya hau tutanoya matata makerere tutanakinya matata ine makere ndaguthaitha wigue ri makerere tutanakinyira mambere ri wekite atia namo no wahingirie ndakena to gucoka kamutini na baba no gakorwo guku Sunday indi. Let me tell you, no ahingurire bengi yandikitwo u account no athurire bengi ria kuhingura ni wewe no ugiria kwenda kuhingura na kenengera na marito make na kibandi. Okay, warikia kunengerwo ri no wanengerirwo ATM ninie wekage ata nayo o withinduro wage no withinduro eriera asha mwathani arogocwo amen ndikani uri wathi ugaikia kandi yaku ya ATM igakwandikira ritwa na githungu igakwira you have fund insufficient wamethumbura waikia ria kerere kandi ikamerio aingi meguku kandi ciao cia kigongona cia meririo tene no Ngai okire aigwetha agucokerie mwathani arogwaka ringi mundu rauga nginya hau tukinyite mwathani ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene ma no riu mwathani turekerete tutikehia ringi wareire ukiria nginya muhothi wonire igana Ngai akuheire 100% ukiria muhothi no ukiria gicunje gia 10 no ukiria nginya ngatho nake agikira akimenya niguo weka ni sawa uwe ena account tainya ciothe ni bengi na kuri ungi nake takini murie kauna ndikwandira mutikajigwe na nigumuria na ndikwandira mutikajigwe mukirero kwanyu ni mundu wetagwo na timohonoku wetagwo harambe kwanyu kanitha-ini na timohonoku no ni etagwo harambe agoka na kibika pukiho oka na gakari keho kana tisani na no etu ari na ngari itura igima oka akahea na ngirigana itura rothe rikamakare kauga Ngai kaya andu ni mageire ki
besha Ngai mundu akaheana igana na wewe ukete na 50 thio ubunjira to 50 twiri niguo mami augaga thio ubunjira to 50 twiri ni undu okay kiuria giakwa ni giki nigetha harambe kinye ithuothe nithu twamba kunya kuga ni wewe tu Bwana tukaina na tukarira ni uria roho wa Ngai atunyitire yakinya hinda ria harambe tu 50 twiri ukoya kamwe na gagwikiriria MC agwitia ni ule tishado ni ndamwongerera 50 ni ndamwongerera nongerera nyina mbere 50 akawitoka kira gikokira kauga Bwana mutungatiri na athuri othe a kanitha ni njĩtagwo mũthuri ti Mwangi wa Wanjirũ na ndĩ wa Mbarĩ na rĩu mũtungatĩri ndĩrakinyĩirwo nĩ marũa maku na ũmũthĩ nyuma na mĩhango mĩingĩ no ndakĩra ndauga ndingĩaga kũigua maũndũ marĩa mũthĩnjĩri anjĩra rĩu ndakĩra ndauga nĩngũgĩũka na niĩ ngĩnyitanĩre na acirika akristo aya aitũ nigetha tukihote gwaka kanitha uyu na ndarũthĩrĩria niĩ na nyũmba wakwa nyina wa andũ tarũgama hau ũgeithia andũ ikandũ nyina wa andũ ũcio nĩwe nyina wa andũ wakwa ũcio nĩwe mũtumia wakwa cio wageithania hau nacio ciana citũ tũrĩ wa ciana 4 erĩ ũmwe nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ nake arutaga wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Texas mwena wa America kũrĩa kwa George Bush ũcio ũngĩ nake kamwana karia twina ko kanini niko muronire ngathĩti ni kandĩkĩtwo gakĩingĩra form 1 nĩ tondũ niko karatongoretie na rĩu othe hamwe na nyũmba yakwa na mũciĩ wakwa twakira tuona wĩra wa Ngai ndũngĩkĩaga aruti twĩho na koguo nĩ ndakũrehera tũindo tũnini twĩ haha na mwanje taringi andũ a Ngai we mũtungatĩri ndũkanaigua ta ũrathĩnia wanje taringi nĩ ngeka atĩa kanengera na ngiri 100 mau atumia othe na kuma kauga na mukamuinia mukimwikagira ihua gisae mukimuinagira mukamwikira mahua mwamunengera irathimo cianyu why tondu Ngai okaruthagiriria kona uyu ti muhonoku no thiini wake ni arehokeka gucoka ihiga-ini ni ari ciake na ni ari cia Ngai uri ucio ngi ni uri ciaku akwira murie cia Ngai ni uri hau no hinya ndangĩgũcokeria hau nĩ ũkuona ehe mbici mũno gũthikĩrĩria kũndũ kũngĩ nginyagia rĩrĩa andũ makamenya ndienda gũte point ĩrĩa ndĩ nayo ũmũthĩ ngũmũruta ndiramũruta tondũ rutu nĩ rutagwo njoke nyinũkenie ndĩ thayũ tarekei ndĩmũrie alafu niĩ ndĩkĩrĩ bishop mwega niĩ ndĩ bishop mwega tondu Ngai nĩ andeithagia gũkira nĩ nyingagĩra rungu rwa kehindie maĩ-inĩ niĩ ndĩ mũndebora wanyona niĩ kanitha-inĩ ũyũ ndĩ mũndebora niĩ kanitha-inĩ ũyũ ndĩ mũngideoni na ndĩ kwa yuthi nĩ ũiguaga atĩ nĩ kũrerwo atĩ na ndĩ rinda nĩ ũiguaga nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ anga nĩ kũrarutwo magana maigana ngakira ngakora ngurubu angeretwo Jerusalemu ĩngĩgetwo Dorokasi negĩtagwo ndenda ngurubu iria ciothe ndĩronire ikandĩkwo hau hea Nehemia nĩwĩtĩkia ndĩ mũmemba ngakora ngurubu iretwo Nehemia andũ a Nehemia guoko igũrũ no menye Nehemia wĩra wake nĩ gwakakaga ngakora Nehemia ngakore wengĩ ya Manase muthamaki wa tharuririe magongona marĩa mothe marĩ manduma Manase Nehemia mũndũ wakire rũthingo anyitĩte rũhiũ mwena ũyũ na higa mwena ũyũ ũcio ũngĩ nake nginya gwĩ Karebu gũkũ na ndĩo kũu Karebu-inĩ ĩyo nao ngurubu ĩna andũ 12 15 ngacoka ngakora wega mũno makĩria ndetha 12 makaruta acio atatũ ngacoka ngoka Nehemia nĩ au acio angĩ kenda rĩ nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ nĩ twagũthanagia Ngai mũnene
akauga ni mwariama ngai ya iguru akauga mwariama pio nie ndi ngai utaringagwo ki koguo haria wari ihiga-ini ri ndariho miario iria wariirie ihiga-ini ri ndionayo uria wanjiriire ri ni ndahingirie weri ukiaga kuhingia akira akamenya ndirihingagwo itheru ya riu agoka atari itheru wira wake ndiye kana ni uri wakorwo we nyumba nene yakurihira mai makanju mugathii inyuothe na mama hwaine mugiuka mukahingura tapu uguo irutagirira kahurira neighbor nguragia atiriri kukwanyu mai ni marakinya tigo kinya matarakinya gwaku ni kurengwo mari barenge ndahoya umuthi guku kwina andu marengeirwo mai tene ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene ma no ni kugarurira oya guoko na iguru ga ni wihia wakwa munene ma no ni kugarura kanitho gagethena nie ni gukena ngario kanitho ngikandikwo thiri biashara cianyu no mugakomba na iyo ti tafadhali kanitho ngikerwo ati tutirihite thitima ni thiri mundu uria urutaga kioro ni thiri mundu uria uhataga ni thiri kado iria ciakagio ria kwautwo magongona ni thiri yani murarandurwo nginya ni CBK ungikona kuhana uguo ngumwira uu ni maroro tukonywa ki maica makarura otungata ukanyita andu makarwara mihuko mundu anyita ngiri akona gatari kia maginya ukamiugagira nginya ni gukwegia maria maita mugwanja ngiri wanyita ngiri ukona mama ndatatonga mwathani arogocwo gutire kindu kingi kina thina nawe aca ona ngithama kanitha nguhete ohoro ucio ngai no agakuma thutha kwire weritwo ma na waiguire tondu andu akwa moraga ni kwaga ki nginya hu mundu utari murakarunenie guoko iguru mundu utarakarite kenya benyo nene igana 1 2 oya ndenda kuona aria marakarite nenie 1 uria ndanoya nduoe aria matarakarite ndenda kuona aria marakarite ucio ni arakarite uria ni arakarite matikinyite 10 reke ndakaria ngi 5 mwathani arogocwo amen mwenda kuhonia maundu manyu rekei ndimwire horo ni guthingata let me tell you mandiko maugaga give us a lease give and it shall be given back unto you na mundu wothe wakeire ngai mundu wothe urugamagia gitugega nyumba ya Jehova mundu wothe weheragia nyumba ya Jehova giconoko nioneka tari gukigaga ukaigua rira kurarutwo mundu akarugama akauga mucemanio ucio nie njitagwo wiri na nyendagia indo cia thitima haria tauni na mucemanio ucio bishop urenda gwika githurai ni ndakunengera 200 nigetha uhote kunyihia tumaundu turia wina tuo wira waku ndukahara tondu wina security no ni kuria ngima gukunyaga ngai uraruta na ikurio ngai dutige ngai ithe ni ndatigire kuruta ukagia na mago na umenya mago ni magwatanagio mago mahana mo hare ne bekaga atia riu ndio niguo koraga kanitha okirite ki kwageria guthie gutwirio ukonaga ukariga gwatiriri niki andu aya mataragia why wathie guthima ugakora aca andu aya maraga kugia ni kindu kimwe ni tondu ti aruti kenya benyo ni admin aranjira atia na gutiga kiru tukihunjagia nae mundu wa ngai wiroho-ini biu kanitha ina thira 27 mweri wa 3 2026 expenses ciothe ciarutwo na mbeca iria icollectitwo kanitha urerwo wina balance wina thiri wa 44 na kira na ciringi 96 kuma sade na no mugeru tukwiranite na mundu wa ngai are you getting tugani sorry ngai tugani sorry let me tell you niko na watu na msiseme nilikuwa nimekuja na wao ili maseme hivi ndina andu tumite nao kamuteini na ndia huria biashara irutaria kwa kigongona inde maiguthagia ndamera atiriri nie no wage kuhe nie tondu munabii no kahe ni undu wa ngatho no kwa ngai ndukanage kuiga tondu account yaku ni gathoma zero
angikorwo bengi ngithoma zero ndungiruta muvia kwa Ngai gugithoma zero umenya Ngai ni guthomagira Sunday inya no umenya Ngai ni accountant tondo na wira ucio no ukuhete kiu wina kyo ni Ngai ukuhete abaka kuruthiririo gwa kona wega muno makiria uronete faida 50,000 faida ya 50,000 juirira aria ithano make up ri tondo urendere toimagari nderi uhene wega hakagwo miromo na ndiumaga ukagura yake ya inyanya cio ni 13 gakuo kega nigetha wendie guoya Sunday yo na hindi ukarugama mbere ya andu githia gicokaga nigetha tuone kagura 15,000 icio ni 30 utigitie kibao kaigwa rahavu ya thimu akahurira aratana Maria kasiaria atia niria ciaria atia kariaria ne karia ciaria atia turacemania ha ni hagirwo turumanire kanyamu athuri thai ugathie na arata mukaria 10 ugatigio 10 mama agagwitia rucini ukamunengera 3 nayo gakiwa 3 ni cia muthuri ugoka ugakora wina gwa 7 na ni kuraitwo muhothi ugekaitha afu ukona urute gwa 2 urute 5 ukaruta 5 ugatigwo na 65 cio ingĩ nĩ cia gũkara mũthuri ndaikaraga moko matheri nake Ngai akona ũkari nake agakira akamenya wiki ĩno ĩngĩ nĩ niĩ mwene mũberethi na nĩ ndĩ mita namba niĩ nĩ ndĩ mita namba na nĩ ndĩ Friday agoka akahoria ka rĩu ũkĩra ũkiuga oi rĩu no ũkiuga Daudi aikaire thĩ hau hatarĩ handũ angĩũka ndangĩikara thĩ hau hatirĩ Daudi haikaire thĩ hau hatirĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe amen reke ndike cira uyu wa Ibrahimu reke nyambe ndigane na wa ihiga tondu ndaigua rugoro ciothe ni cianjiria kuhura tututu ngoro ciao ciahuraga tututututu reke nyambe ndigane na icio irahura tutututu tambe njoka Ibrahimu agitiga ngombo agitiga ndigiri yake yangu agicoka akiambata agithia kira Mwathani ndoka ari na mubangire ni oyo uri igongona ribanga gwa kibanga kiigirira ngo agikira muriu akimwira twina kahiu na ingo twina cio igongona riha muthuri agacaya ngoro akamenya igongona niwe tondu igongona riothe urutaga riruo ukihoya ndukoragwo ri no wiranire mundu utari nie hoera ma nie muthinjiri hoera nuona riria Ngai akandathima nie ndakwira ndikona wira wa Ngai ukiura nie ndikenda kuona andu makerekereria wira wa Ngai kiria giothe magetagia nie ni ngaheanaga hoera tugagikuhoera riu muthenya waku riria wageire ri umenye nie ndakuhoeire utari iga ria kuiguire utari iga rikiigua Jakubu ndari mahiu ndaciarithitie kwa Labani aca ndari Ibrahimu akiruta igongona mutiri wa mugandi ndari na Isaka no riria agia hau niho ithabu riukagira kwa Ngai heane milioni Ngai ndikitie kumenya we wendete kuria utahandite we milioni kafanyume ugeka ithabu ria kuruta milioni na kwaga guka kanitha ukona iria nguhe niki na Ngai ni bani Ngai arekaga uria milioni yo nine ndangiuka we nayo aca ndagucirithia we nayo tau ndagucirithia we na kindu tau nĩ njũĩ nĩ kũru mũno kũnyitanu kwanyitanire guothe nĩ kũnyitanĩte mawĩra-inĩ nĩ kũnyitanĩte andũ arĩa ndĩraria nao haha marakĩra makoiga Ngai mũthĩnjĩri nĩ ũrona kĩbeti gĩakwa akaunti yakwa ndĩrĩ onakĩ kandi yakwa nĩ dormant ndĩraigua wega ngĩaria ũguo tondũ baba egũkũ Sunday nĩakamuthondeka nĩagathondeka ngoro iria nguraru tuthie na mbere kana twambe tukinyia hau tuthie na mbere haria kinyiri arĩkia kũigĩra igongona rĩthandĩka wega rĩ mũriũ akĩmwĩra kahiũ twĩna ko baba na rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrakũria nĩ atĩrĩrĩ igongona nũ Ibrahimu agakira akauga Ngai nĩngũhota kũmwĩra nĩwe igongona Ngai na nĩguo mwana ruo Ngai kũheana 100 nĩguo kwĩruo Ngai kũruta kũhotha 5,000 kanitha Ngai tigane hanini ngĩakwĩra ũrio ũcio ngĩahotha kĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai wa kĩgongona
ningiakwira uri ucio ngiahotha ki oni tondu wa maundu matiganite mabara cia by way and bypass ministry andu aria mathia me barabara-ini magithitwo meguthi makiuga kamundu kau nigegutumitwo gato ingirire ekengirire hau uguo Maria kasiaria tiaria mukahurire thimu mwanjiria kunjira we Muriacia kiwaria karia ciaria ti ou agikira akimwira riu ri mwathani ni ndaigirira igongona akioha muriu ndera ukoni ore ithaburia Ngai rithiaga akioha muriu wega kimwoha muriu akirite ki tondu igongona ritinegenaga muruti wa igongona no wonegenaga igongona riko rikirite ki agicoka akioya akigira muriu igongona-ini kigongona-ini akimuigirira agicoka akiuga Ngai na ruo ruothe matoni ndaruta atanarikia kumuthinja iguru rikihinguka hindi ri ugacoka ihiga-ini hindi ri ugacoka haria wathondekeire kirikaniro iguru niho riaragiria nake mwathani akiumirira mundu ugitwo Jakubu akimwira nie nie Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na riu ndiracoka ringi thondeke kirikaniro na Ngai wa Jakubu na ndoka kuga atiriri ati riu kiria giothe ukwenda kuma haha ningukuhe nawe ugacoka nie ningukuhe nawe ugeka atia ugacoka Ibrahimu akaya muriu akigirira gatagata-ini gakwa ningwenda gukwira uu Ngai ti muria nguru na Ngai ndangigwitia kindu thini na riria ukahe Ngai imwe agucokagiria in fold ndiye kanwa ni understand wira wake ni 30 60 200 ungikamuhe imwe we muheire imwe we acokagia na fold. Listen to this. Ngai ndangiarekire igongona rikue to ria rikirikaniro rigatuma Ibrahimu atuike ithe wa nyingi Ngai ndungimuhe areke othine tondu igongona ritikuaga makada bararu ungiruta kwa Ngai umuthi urute igana kana 20 uigirire kwa Ngai nduthinaga na kiria Ngai ekaga ni agucokagiria na ndacokagia uguo ugithoma thini wa ikuria Deuteronomy augaga wega muno makiria ningamarathima maita 1000 ngatuma magacire maita 1000 koguo angikora heanite 10,000 akuithaniria maita na 1000 ithaburia na ihenya ria kiroho mandiko marakira makauga ati akira Ibrahimu akimuigirira korwo Ibrahimu ni ahotire kuraga Isaac Ibrahimu angioira kahiwa thece Isaac ruciaro rutingionekire tondu uyu niwe kirikaniro neno ni mbegu ino ni mbegu ya gwatuika ithe wa nduriri koguo Ngai no nginya ngiagetirire mbegu ndigakue na nigetha mbegu ihoteke na ituike ya kuruta Ngai ni akoragwo igite thutha wa mbegu ni igaga igongona. Oh God, nikio kihinga-ini hari ndurume na ahithitwo na ndionagwo na maitho nginya ngia riria koya kahiu na iguru kwi maundu mangi twatukagira kigerio-ini kia Ngai nginya riria ugacoka kwa Ngai noguo agakuonia kihinga na kihinga ni idea cia biashara kihinga nikio gitumaga mundu kihinga kengegia kihinga-ini niho wonaga ndurume nyititwo koguo Ngai akinyite mbere ya Ibrahimu Ibrahimu atokite kwa rango Ibrahimu atathondekete kigongona Ngai ni okite utuku akarehe ngoima na akamioha tondu kiria arenda ti ngoima arenda ndarenda Isaac arenda kuona kana ni ucokaga tindo nacio aca ni kwenda kuona kana ni wekaga atia tondu mundu wothe ucokaga ni onaga angikorwo gikoini ungicerera maitoguo na kiondo ukuite cukari na migate ukiinuka no inuka na marigu Ngai ndangereka inuke moko matheri. Oh yes, ndauga mundu-ini he mundu ingiuka gwaku nguite kiondo gikoyo-ini tene kweragwo wega muno kiondo ni githukagwo thukira mundu ucio ki na ucio ni mugikuyu mundu wa Ngai ucio ni mugikuyu thukira mundu ucio wa Ngai muthukire ndakainuke moko matheri ewe kwa Ngai ndugoka ndungiuma haciamani ciamani wakwa wa development wende ngura tukona milioni 2 tugaciona ngogwa tukona inya tukona by the way reke ngwire ucio ko hinya wa rurimi wakuga ni kugie thi othe agire oguo ndungiuma ho kinya makinya oguo woka kurehe ngatho na igongona Ngai oke akuone urugamite haha uigirire oguo areke wira ucio hare aca ungihara no wina hathara Ngai
wira ucio ngehara no ina hathara Ni Ngai. cira uri kuri u Kwi Ngai. angikorwo ni ngurutite ndahara ri ni ngoka honjere Ngai wi muri ng'uru na Ngai ndariaga ng'uru koguo kiria geka utigaga kindu gitagwo cover and protection thini wa maundu maku mari ukona no gicokoroka Ngai niagakuhe ndahoya muthenya wa umuthi maita maria wanokira ukirehe Ngai arokutuma ucoke na kindu hey yekani wani ni understand unaona hii rafiki yako lakini mshabia hanini aikaira hau akiambia iname wewe inama akikushabia hanini oyo urona ha muthenya mwe agiuka githomo-ini ndikigokona ine ndathinitio ni ndarama muno ndarama ngairia kuria no ngigura ndarama no ngitugurira kanitha ndarama turenda ya thitima turenda tume thitima ine tondu ya thitima nirahia muno tuingire ni wengi ino ya marebe Ngai akiruthiria kiona niraumia ngato tondu Sunday ngoiga gutiri woimira Sunday ngoiga gutiri Sunday mwagethia kihingura laini Ngai ngikira ngiuga riu kumania na ndagika ino Ngai auga gatakati-ini gaitu ni kwenda mundu mungi murutira igongona ria kugura ndarama na au magaciringi ngirigana ria 120 mundu ndahoire Friday ri wari mubaruhia okite apararaithite agioka na miti ndi huduma-ini ngimuhoera ndamuhoera ri okite na ndaigua agikuwa ikarite hau na agicoka agikara giti-ini hindi ria gwakinya gwa kurutwo sadaka ri akiriganirwo ni athia na miti agiukira tukiona mundu okite na akihotha na agicoka koguo Sunday ri mubaruhia uria ni acokire agikora ni ndara mererwo ngikengera Ngai anjira atiriri gatakati-ini gaitu ri he mundu ekuherwo utha rwa kuruta igongona ndikariganirwo ni uhoro ucio mundu ngienda mubaruhia yako akiuga mimi nimeona ninunuria Mungu hiyo ndarama Ngai akenjariria akenjira ni arega ndikoe mbeca cia mundu ucio tondu wona ndoya ngirigana ciake cia twendire akoigaga nikia magurire ni akaugaga ati guthie gwake ri ni ngirigana ria twendie kiri atia Ngai akiuga ca mundu wake ri akirugama kaagwo kona iguru kiwania ni guheana 120 Ngai akiuga uyu wona heana ri eguthia agitetagia Ngai tondu aguthia akionaga ta eka Ngai undu munene muno na ndanatugirio muno Ngai akimweheria akiuga nacio ciake ndikoe aya ni mataraga makiuga icio ni 240 jana ici kanjiria kuhehanira ikiuga Ngai agatiga tondu mona ngubataire njoe ici na njoe ici na njoe ici no nie ndireka kiundu nguo na roho na hindi ndia hingura laini muraikwa Ngai akauga basari kiuma starathi ke agakinjira akahe maundu akanjira ndigane na cio ngatigana mundu wa gatatu akirugama akirwo uyu nake ri uyu mbeca ciake icio na aruta haha ri ni gutuma thine tondu gatakati-ini gake ina cira gatakati-ini gake na Ngai nigundikana mundu wa kana uria warugamire akiruta warutaga mbeca ni cirwani nake akoretwo andikwo inoro gukioneka uyu nake ni egutarira Ngai one ni kwandikwo arandikirwo ki ni mahoya maria muthinjiri aramuhoeira haha ni mwarariha nacio ciake ikiregwo ngaburi uyu ri wa ngungiri hau maikaikarite uguo mena nabi magikania kiuga atiri nie ni ngugeria nyone ka ciakwa ni ikuregwo ngwire wira wa ma account yake athomaga 122 akioya guoko iguru ngigua raini auga sign na nie ngiuga sign ngikira ngiuga Ngai ni ona mundu ukumugurira na ngirugama hau ngiuga mundu ucio abataire arute ciringi 120 mwari wa ithe witu hindi ya mathina tiga baba kurora nako akirugama tugithie nake ATM-ini akiruta 120 akine nigetha njiguithie uru akinengera karatani ka balance nyone thina uria ndira ino kare mukenu uguo ndina 120 120 nake account yake yatigara gwa 2 104 yatigara igana rĩa ciringi inya tondu nginya hakiri na cia kuruta igitigara igana rĩa ciringi inya ngikira ngira Jehova ndakwambararia Ngai Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi
days for free. Sunday niwe ngeniwe wakinyete tene. Ngimukora komete kiongora ine ngimenya ni kuri cira muracira. Ye ina mbere cirai, ye ndire ho. Cirai na ke. But I want to tell you the truth. Inside my heart, I was not in peace. Tondu ragia Ngai atiriri, ungiaga kuririkana uyu ri. Nie nawe turi ahenania. Arithia akiugaga atiriri, Ngai wa Mwangi Zakayo ri ndari hinya. Mwathani nduta nguri-ini riku. Urute nguri-ini ino, ikira mundu ucio kiundu. I tell you, mieri iri githira. Ngiona mundu ukite oguo. Ukite. You know, nendete kwaria githungu akithira my reverend, do that reverend. Akithira, I want to book appointment with you. Gimura, yes, just come to the office. Agioka, kithira, dread of you kada thimire nyumba. Nyumba, tia gukombora, tia wira. Athiete Ngai agatuma tuone kiundu uguo pa. Agathi akegurira nyumba ngoroba icio. Ngithie kou mundu wa Ngai. Guete maguta. Ugakorira ngambata stairs Mwathani ugaga ari othe. Ukaenda kwambararia Ngai ukambararia. Riu Mwathani onekana tidie reke njaguo riu onekana. Riu ne kuri handu waragia na hinya. Ngirathima nyumba. Ngira kirete agiuka. Akigwa ndo maragura ngari. Agiuka akegora kenjira nao my bishop. Ari agie ngari. Ngimwira atiriri we tigari urenda ndaramere yakwira otweka ngari. Ndamurire sadi na ngari njeru ngiuka kugura. Why? Ngithie kumuria ti mucara. Aca ti mucara. Ne njira cia Ngai. Ngai ni gwikagira kiundu guo koimira. Ngai arogwikira kiundu. Ndahoya kigongona-ini giki. Ngai uri othogothanagia maundu guo makagira. Arothogothania kiundu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ndura ndimwira ati angikandiga. Ngaririo ndarama. Gathia hendarama ndimiareria ndimire we ndarama uria wakugurira ni akiri atia kuri andu meguku kiria gitumite mone thina ni kurega na indo cia Ngai ni gucoka matacokaga ihiga-ini. Maandiko maragia thiini wa ibuku ria Genesis ungithoma 35 ni thiaga kuuga nake mundu gwitwo Jakubu aumagarathia tonga atherema agia mahiu akigia atumia akigia no tonga na akigia ciana akimera ni tucoke. Na itathiete kwa baba ituri twambe tukerure tuthio Robetheri agicoko ihiga-ini riu akimera hau hatithia guoguo. Aca maandiko makira makuga thiini wa kiambiriria 35 ikiraga kuga wega muno makiria akimera mwambe mweherie ngai ciothe cia mihianano tondu handu hau ni hatheru na ni hamure tondu ndatigite ndahaitiriria ki na mwathie ho na ngai ingi cia mihianano maguta ni makamucokerera mwambe mucieherie. Namba 2 hatithia guhatari icunji tondu ni kuri handu ereire haria tuguthomaga 22 ri haria tuma 28 ri igiuka kurike ni handu ugite atiriri na Mwathani ungigathie undathime ri coka ngena ihenya ungigathie undathime ri ni ngacoka haha na icunji cia 10 niguo ugite aha na ungikajokia mucii kwa baba na thayo. Ungikajokia mucii kwa baba na thayo ri we Mwathani ugatuika Ngai wakwa. We ni ugatuika Ngai wakwa. Ihiga riri ria kiririkano ndahanda haha na riu ihiga riri ndahanda atiriria ndaitiriria maguta na ndiriona kiri riri rigatuika nyumba ya guthathagirio. Aha na ningakuhe gicunji gia 10 na riria ngacoka ndigacoka moko matheri ndakwirira uu kia indo iria ciothe ukahe. Kirikaniro gigithondekwo he kindu. Aca tucoke haha akiuga ni ngacoke na kindu. Aca ni ari aca no arera Ngai agacoka na ki gicunji gia 10 kia indo ciothe iria ukeka atia ukahe. Koguo arera Ngai ni ndagukombithia we ndagukombithia kundongia wa ndongia ni ngacoka na gicunji gia 10 wiranagira hatari no ukahetuka kigerio wacoka na kindu kiri. Na maandiko maugaga wega muno makiria riria atwire ni gucoka ndikani ukinya 35 wona muraini ucio hindi riria atwire ni gucoka agicoka na nyumba yake na ciana ciake akimera ni tuthiei ndimuonia haria indo ici ciumite. Acokirie ciana na atumia akimera ukainde muonia tongo cio muga nindi ukainde muonia umite ha ni ubatira gokoya mutumia yaku ringi na ciana ukamera ni tuthie tukaruta kindu gitagwo a thanksgiving sacrifice tondu ikaraga gwaku tondu makuaga na ngari yaku na tena mwathiana matatu tondu thiini waku ni uri wira waku ungigatera maundu maria mothe Ngai akuhete
cokaga nyumba-inĩ ya Ngai na ũgacoka na icunjĩ cia 10. Are we together? Hey, nĩ kĩndĩraigua wega ũguo. Wega wa ndagĩtarĩ akwandĩkagĩra 1 times 3. We rĩu nũhũthia kũnyua ũkamenya gũkũhonia atĩa. Rĩu niĩ nĩ gũkwandĩkĩra ndakwandĩkĩra 1 times 3. Nĩ ũrĩmenya ũrĩa ũrĩka na dosi ĩyo. Mwathani arogocwo. Unajua lazima nikwambie ukweli. Nende kuruta ũhoro wa grace. Grace nĩ njega mũno na gũsustainaga maũndũ-inĩ. But grace cannot unlock. Grace doesn't unlock Asha, but giving is the most powerful of all. When you give, Mwathani arogocwo. Grace and mercies kaingĩ wacio Sir James ngĩkorora ngwĩre atĩrĩrĩ. When I look to you, at you, in my heart, I felt mercy. Kune kuga da kũiguĩra kĩ? Mũndũ iguagĩrwo tha nĩ kũrathimwo kana nĩ gũkorwo mũtindĩkae. Koguo tha nĩ cia gũtindĩkwo. Ingĩũka ngwĩre wega mũno makĩria Thanksgiving. Thanksgiving utawe mũtindĩka kana wĩna kĩndũ. Sijui kama umenielewa. The mercies nĩ njega mũno. No mercies ciũkaga tu na thakame by the blood of Jesus. But not by unlocking the doors. The doors is by giving. Tarakaini mwire. Omodo nikumu heavily. Yakanitha wa kamutini. I'll give you the secret. I am a giver. I myself am a giver. I am a giver. Oria mutugatiri. Just ask my brother. I'm a giver. And I can give anything. Na niĩ no heane we omake. Niĩ heane we omake. Na niĩ ndiramaka. Nikaona nyona ngiuga ndathi kwa baba gucokia ngatho. Tarĩu nĩ tugoka gũkũ mweri wa 10. Unakumbuka hiyo? Mweri wa 10 nĩ tũraruta baba kuma ngathĩ-inĩ ya kũmwĩta ya gũkira tukauga wega mũno makĩria atĩ nĩ akibishop na tutimunenehetie. Nĩ tũkarũgama atĩ na igongona inene mweri wa 10 tuko hapa. Na niĩ ngoka na niĩ ngoka na family yakwa yothe. Sijui kama umenielewa. Niĩ ngoka na family yakwa yake. Na niĩ nĩ njukaga na mũndũ thia na family yake. Aiko mũtumia no atume ngue ngari 20 thiĩte kũmũgũra rĩ. Na ina marigo na soda mũtumia tu. Mũtumia atumire thiĩ Mũrang'a. Twarĩ nawe nguĩte marigo soda na ngoima na kĩbeti. Ingĩthiĩ kwĩ baba. Ithe ti lori ĩcuhe. Tuthiĩte ũguo. Niĩ mweri wa 10 nĩ ngoka lori ĩkĩte atĩa. We Ngai wĩigue nĩ kĩrĩkanĩro ndathondekera ihiga-inĩ rĩrĩ. Reke njoke haha. Mwathani ndathondekera kĩrĩkanĩro haha. Atĩ mweri wa 10 nĩ ngacoka. Tondũ baba ndangĩkĩambata level ĩngĩ ũguo. Hau nĩ ndĩramba kũmenya ũguo. Tondũ nani no nginya njoke ihiga-inĩ. Ndacoka ihiga-inĩ. Andũ a Ngai. Ndauma ihiga-inĩ ũguo niĩ. Ndathiĩ. Ndakora Jorodani ĩihũire nginya gekagĩa njĩra. Thiaga ũguo Jorodani ĩkanjeherera. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra. Jorodani yaku iwe ĩcoka thutha. Warageria ihiga. Ukaima kuma kanyua. Wende wenda yũrĩa tũrenda. Iria inene rĩona Mwangi Zakayo rĩkĩũra. Jorodani ĩihũrĩte yaigua okĩte ĩkĩhũa. Weheragia ihiga. Sawa. Ngothia kumwira atĩrĩrĩ. Ngai. Hey. Sawa, mweri wa 10 twĩ haha. Reho nyuma. Na tũgoka tũkuĩte na lori. Inyuĩ nĩ mũgakorwo gũkũ. Kana nĩ mũgatũtigĩra kĩgongona tũke tuone baba inyuĩ mũcoke mũke. Tũgakorwo kuo. Ciama nĩ ũroigua atĩa? Baba itũ nĩwe baba anyu. Koguo baba anyu nĩwe baba itũ. Koguo ithuothe nĩ tũkona baba. Nĩ tũga celebrate. Ngai aromũhe kĩndũ gĩa gũkaruta. Amen. Arorathima mawĩra ma moko manyu. Amen. Aromũrathimĩra kuona na kũgĩa. Amen. Na igongona rĩu rĩothe Ngai nĩ twarĩ kaba moko-inĩ ma Ngai. Rĩagĩre na rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa amũigĩrĩire igongona-inĩ maandĩko maugaga akĩhũgũra akĩona ndũrũme kĩhinga-inĩ tondũ mũndũ wothe ũcokaga nĩonaga. Amen. Korwo Ibrahimu ndacokire rĩ ndangĩonire ndũrũme.
korwo ndacokire ndangionire ki ndangionire ndurume no ni undu wa gucoka akiona ndurume kihinga-ini ndoya guoko na iguru ndahoya mwathani akonagire ndurume Amen. ndukanoke utungata-ini ukaga Amen. nakio kirathimo kia Jehova gikonekana Amen. reke hutia handu hanini ngwenda kuhutia thiini wa kiambiririo 35 ndenda hau acokire na ciana uhonokio uyu ndenda tucenjie andu a Ngai tutige kuma Ngai thutha ni undu atu o wa kurathimo na mbia ni tumume ni tondu wa ithuĩ na ciana citu na nyumba itu haria Jakubu acokeire ri mutungatiri sa haria Jakubu acokeire ndacokire ni tondu wake tu aca akirikanitie na Ngai ni marikanitie makirikanire kirikaniro nikio giatumire acoke na atumia na agicoka na ciana oka akimathondekithia kigongona nao tondu matiari akirikaniro hindi iyo nikio amaingiririe kigongona-ini riria ukagia na ihiga riria urokaga hau niho ukanengera ciana ciaku hau niho gakabira ciana ciaku hau niho kamagiria matikanore nikio gitumaga turute magongona ma ciana kigongona-ini nikio tucoka tugoka kigongona-ini nikio kwandikitwo ati wega mundu mutumia ngikagia kana gakahekaga kairetu agathie kwi muthinjiri higa-ini hindi riria riothe ciamani ukaruta kigongona-ini ndukanarute tu ni tondu wa indo cia mbeca ukarutaga ni tondu wa ciana ciaku tondu kiria gitumite uhonoke na kiria gitumite ukorwo kwa Ngai ni tondu nwarutĩirwo indo ni mamu wanyu aheanire matumbi mamu wanyu aheanaga ki maembe wakwanyu aheanaga ki koguo mubia kwanyu muciari athiana ki matumbi no mie tumbi hindi ndo mathiri gwathiri ukona akunengerete matumbi matatu kahothe na kigwa nona father koragwo na igwa nyingi taki father twamutigagira marigo na igwa na matumbi father onaga akihunjia no thithi ni waratemo ukamenya ni matumbi maria turarehire mwathani arogocwo no macio nimo matumire tugatuika ni twarutĩirwo magongona na magongona macio twarutĩirwo kũringana na kĩrĩa kĩarĩ ho hĩndĩ ĩyo rutagira nyũmba yaku magongona nĩ kũrĩa matumbi mwathani arogocwo bwana asifiwe Amen. utungata rĩngĩ nĩ ũthiagĩrwo thogora nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ njukaga ngaikara haha mũthenya wa Wednesday na maũndũ marĩa njiguaga mũtwe-inĩ wakwa hoera mwana wakwa arenda kũrega cukuru ngamba nganyita kĩu gĩtagwo kĩhingo kĩa generation ngoka mũndũ ũngĩ agoka akangora akanjĩra rĩu niĩ ndĩrenda ũhoere mũthuri wakwa ngamba ngamenya kĩu nĩ kĩa generation tondũ kĩgongona-inĩ nĩho tũkaga kũrengerwo rũrĩra and it is only by the sacrifices when you sacrifice hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgĩaga sijui kama unanielewa unanishika nĩraingĩra oya guoko igũrũ ũguo gĩko nĩkĩraingĩra kũrĩkia tũrarĩkia marĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35 mũraini wa mbere ndenda harĩa maracokana rĩrĩ maracokana ciana kĩmera nĩtũcoke iho from verse number 2 marĩko marauga atĩa koguo Jakubu akĩra andũ a mũciĩ wake o hamwe na arĩa othe marĩ nake atĩrĩ andia wa mbere Ngai nĩerire Jakubu atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Betheli igua nĩkũmũrandũra Ngai nĩarandũraga Ngai nĩ mũrandũri na gane ho ngũrĩkĩria nĩgetha mũtigakĩmene mũno nĩgetha mũkahe kanya ga kũhunjia hĩndĩ wengĩ Ngai nĩ mũrandũri akiona Jakubu ũrĩa mahiũ maingĩhire na nĩ ariganĩirwo kuma 28 nginya 35 icio nĩ chapter 7 na nĩ aikarire atacokete kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ amwĩrĩire atĩrĩrĩ ũngĩkandathima nĩngakũrehera icunjĩ 10 icunjĩ cia 10 kuma indo iria ciothe ũkahe Ngai akĩmenya kuma chapter 28 nginya 35 ndũrĩ ũranyonera kanya ga gũcoka ngũhete nginya ciamanyaga ngatũma iciarane mahatha akira kamwĩra rĩu nĩngwenda gũcoka ta rĩu ũmũthĩ Ngai nĩacokerire ũmũthĩ nĩ ithuĩ arera Jakubu rĩu ũkĩra coka Betheli ũkĩra ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo na rĩrĩ wakinya kuo ũnjakĩre kĩgongona wona wakinya Betheli rĩ kĩndũ kĩa mbere ũnjakĩre kĩgongona niĩ Ngai waku ũrĩa wakumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ ũrĩa wakumĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ koguo warĩ ihenya-inĩ Ngai ndariganagĩrwo na iga records
Ngai nĩ aririkanaga rĩrĩa waikaraga kĩbĩra. Ngai nĩ aririkanaga rĩrĩa waikaraga Micomoroni Mombatha. Ĩno nĩ chapter 7. Ngai nĩ aririkanaga kũrĩa waikaraga gwĩtagwo atĩa? Nĩ waririkanaga gatũra kau waikarĩte Kalendo Bari getagwo atĩa? Ponda mari kuu nĩ kuwa ĩrarĩa mari yako na inakukuna hata wewe. No uririkane kũrĩa waikaraga. Itũra rĩrĩa woneire ruo rĩetagwo atĩa? Ng'arua, Baba Dogo, Majengo, Mlango Kubwa, Ngara, Thurwa, Kiambio, Karioko, ate kĩbĩra. Taririkana kĩũndũ kĩrĩa Ngai ekire nĩgetha akũrute kuuma. Tamaka kĩũndũ kĩrĩa Ngai athondekire. Rĩu agacoka agagwetereria kuma 28 agoka gũkũrandũrĩra 35. 35 nĩho arokaga kwĩra we coka. Ũkaigua agĩgwĩta ũtukũ ta Samueli. Sir James coka. Ũkaigua agwĩtĩte akwĩraga Justus Davashi. No mwenye ndagũcokagia ũtorĩte. Agũcokagia ũthiĩte mũno. Ona Ngai agũcokagĩria na gũkũ kamakis. Ũrĩte nyama wĩ nyama-inĩ. Yohajagĩria kũigua. Nĩgũcoka. Mwathani arogocwo. Agakũhũndũra. Maandĩko marakĩra makauga atĩrĩ 35. Agĩũka akĩmũiguithia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndarĩ nawe ngĩgũthondeka kĩrĩkanĩro nawe hĩndĩ ĩrĩa woragĩra mũrũ wa nyũkwa Esau. Sijui kama unaelewa. Akimwira atĩrĩ mũraini wa kerĩ. Koguo Jakubu akĩra andũ a mũciĩ wake. Koguo Jakubu agĩcokereria akĩra andũ a mũciĩ wake. O hamwe na arĩa othe marĩ nao. O hamwe na andũ arĩa othe marĩ nao. Atĩrĩrĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ. Eheriai ngai ng'eni iria mwĩ nacio. Ngai iria ingĩ ciothe mũrarĩ nacio ng'eni. Mwĩtheriei na mwĩhumbe nguo theru. Kũrĩa mũratwaraga magongona manyu kwĩ ngai ng'eni rĩu eheriai. Nĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Betheli ngakĩre Ngai kĩgongona. Mwĩtherie na nĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Betheli nĩgetha mũndeithĩrĩrie ngakĩre Ngai kĩgongona. Tondũ Ngai ũcio nĩwe wandeithirie. Tondũ rĩrĩ ciana ciakwa atumia aya ndahikirie. Inyuĩ ng'ombe ici mũrona ndĩ nacio no tongo ũyũ na ngari ici. Oh God. Mwathani. Tondũ nĩwe wandeithirie rĩrĩa ndarĩ na thĩna. Kariani Yesu. Na nowe ũtũraga hamwe naniĩ kũrĩa guothe thiaga. Ngai ũrĩa wandutire Kariani Yesu. Oh God. Mũthenya ũmwe njagĩte ngari. Wĩna ngari na ndĩngĩona maguta. Ngĩthiĩ ngĩmĩrũgamia harĩa Homeland. Kora mũndũ wa Ngai ngĩmũgitha ngĩmwĩra niĩ harĩa twakinyania na Ngai. Ndĩra gũtũma kĩama wĩre Ngai ũmũthĩ ngonyua ngũrũme. Kĩone ũyũ anjĩtĩra arũme atatũ ngĩciria marenda kũngũrĩra. Makenjĩra tũgũkũhũra na tũkoinũkia. Ngĩmera ngĩkone hau tũgũkinyania. Mwĩke ũndũ ũmwe ngari ĩrĩa ndĩngiuma hau. Na ngĩcoka ngĩmũhe rũgano nĩ ũririkana ndakũria ngĩkwĩra Ngai nĩandĩkĩte ũru atũmire ngombe mũgate wa ciringi 50 mwana anjĩtĩtie rũcinĩ itarĩ ona 10. I didn't have anything. Kumbe Ngai nĩ kũnjĩra aranjĩra coka Betheli. Na hau nĩho itua rĩakwa rĩacokeire. Ũndũ wa Ngai ranji nĩ yakwa mũthĩ. Mũthĩ nĩ ngũgũra ranji. Nĩ wanjĩkire wega. Amen. Aca ndikũgũragĩra andũ othe nĩ ũcio. Na mũthomi wa Bible nake. Ndĩrutanĩirie gũthoma Gĩkũyũ. Rai ndĩragũthoma handũ. Hati handũ ndĩragũthoma. Tathikĩrĩriai. I may tell you this. Ndaheirwo ngiri icio. Ya mbere ndaheirwo nĩ Kamande. No nĩ mũira. Niĩ tũngĩcemania na Kamande ũguo. We twanakorwo nawe mũnguĩte mwena wa Nyoike. Twacemania nake ũguo rũgamaga hau. Ngiri icio. Hau na tũtiaragia. Thimũ yake kaka ithatũ. Rĩu niĩ hoyaga ngĩingĩra area ĩyo tũtikacemania nake. Tondũ aheire ngiri. Getha yake he ngiri na cangiri. Ndonaga ta ndĩ na milioni. Ngiri ĩmwe yao nĩyo ndathire nayo kĩrĩma. Ngĩra Mwathani nĩ ndaconoka mũno. Akorwo mwana wakwa no atuĩke nĩ kwaga mũgate wa ciringi 50. Ngwenda tũthondeke kĩrĩkanĩro nawe. Gwakĩre kĩgongona Betheli. Atĩ we ndũkareke nyumagare njage. Na niĩ waku ndikehera. Tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro. Na hau nĩho njata yakwa yothe yahingũkĩire. No ngĩnjĩra no nguonie nĩ nyonagia andũ akamũtĩ-inĩ athĩnjĩri aya nĩ marĩ ũira wakwa. Ndĩroire mũndũ ũyũ ũmwe aya ndĩramoira marĩa athĩnjĩri mekĩrĩte kora. Tondũ niĩ nĩ ndĩ history mũno na nĩ njĩkaga nyamũ ciĩtagwo demarcation. Demarcation nĩ gũcokera makinya kũrĩa wamatigire.
ndungimenya uguo ngimoya ngingira ngari ngimihura on mwaki tugithie nginya handu hetagwo Kanunga handu ndakomborete nyumba ya ciringi 300 nyina boy ni ajui ndina hau handu hau ndahingagirwo nyumba ya 300 mwana toro ngicoka ho ngira ngari tuige wecoka kanitha-ini na ni kilomita nyingi ngimera ile kainde murie kuria ndaumire tukiingira ngithie ngamera ha neho ndaikaraga neho ndahingirwo nyumba ya 300 ngakira ngauga makinya makwa nira makua batikana hingirwo nyumba nie na njiarwa ciakwa tukiuma hau ngimonithia ngimera gwi kundu ndahunjagia ni ukui gwitagwo njono ngiingira tugithie nao maguru makinoga tugithie nao maguru tugikinya nginya njono ngithie ngimatwara kanyumba kari handu iguru haria ndanjirio tungata mwaka wa 2006 woramenyire riu 206 ngithie ngimahambia hau magikora kanyumba kaigana kuma haha nginya haria na kari na counter ngimera counter yo tigane nayo ona twi kanitha hario na counter to twahakorete hekira tukakombora hagatwika kanitha oguo tugakombora hagatwika kanitha ngithio ho tugikinya ho ngithie ngimera haha niho ndanjirio tungata ngimoya ngimatwara Ndumberi nindi nguonetie Ndumberi ngithie ngimera haha niho ndoneire thina na mboina njui ngihunjia Ndumberi haria thutha wa kiharo ngithie ngimera ndaturaga haha niho ngoma anyoneirie mwaki haha niho ndendete gutiganira na Ngai ngicoka ngimera ntucoke kigongona-ini meciretie twathie kanitha direct ngimoya aya ngimatwara Kirima tukiingira kamuti-ini karia ndakomaga ni nduraga mbica cia tumitu tuu tuthatu ngithie ngimera haha niho maithori makwa mari riri nirio ihiga riakwa haria moumire haria kigongona kiumire haria Ngai anjiguireire ngimera mutikana thakire Ngai ucio na ngimera thogora ucio ndihite inyo mutikaona urihe ni ndimuriheire thiri na kuma hindi iyo ngimera ndamwira uu kigongona-ini giki gutire mundu ugatahwo gutire mundu ugathina na muonage wega kanitha utari muhinguku ukihingukoro rimwe ukigia na riri wa Ngai hwai umuthi ndakugira makinya makuria wanauma ndakugira makinya-ini makuria woneire ruo ndakugira kuria woneire thina ndaruga mande kigongona-ini giki riu ndakuingiria kigongona-ini angikorwo kwina kiundu gigucokagia na thutha Ngai arokwehereria kwenda rugame na maguru maku tharia makinya maku undu wa Ngai akioya atumia ake na ciana agithie kirogama kira mwathani uka muige Ngai ciothe kando oi Ngai no wenda thoma mundu wa Ngai kari ngwenda kwenda koguo makinengera Jakubu Ngai ng'eni iria mari nacio na icohe iria ciarĩ matu mao agicithukangia nake agicithika rungu rwa mugandi uria wari hakuhi na Shekemu na riri riria Jakubu na ariũ ake mohire rugendo mathie Ngai agituma andu amatura maria mamarigicĩirie manyitwo nĩ guoya makiaga kumarumirira Jakubu na ariũ ake nĩ mathire magikinya Luzi bũrũri wa Kanani Luzi rĩu gwetagwo Betheli ndeno nyita ritwa riu Luzi umuthi ri gwetagwo Betheli koguo ni kuga ni itura icenjie ritwa amen kwende Ngai awakaga na kindu gitagwo the powers of changing names hinya wa gucenjia matura hinya wa gucenjia maritwa Abraham became Abraham mundu gwetwo Sarai became Sarah Jacob became Israel kwende Ngai okaga akaruta na kirikaniro gya gucenjia Mwangi Zakayo became Mwangi became Mwangi Zakayo I was not born Mwangi Zakayo but the name Mwangi Zakayo is my brand. That is my God. Nuri hau ndio kagurute uria ndokire kugia ritwa Mwangi Zakayo. Na kaba Jofri rithire. Kaba Jofri ndemutigire. No ndikana mutigire ki? Zakayo. Tondu haria ndagireire ritwa Zakayo hau no kirikaniro gekire atia. Oya guoko na iguru mwathani ndenda kweruhia kirikaniro kia nyumba eno. Ndenda kweruhiria andu aya kirikaniro. Niguo mwathani ringi ni ututaragira. Ngendo iria mwathani twamukire tukiehera ona tugigutiganiria no ne ngwa guoko na iguru mwathani ni tondu wa ndungata ici ukumarehete kigongona-ini umuthi maigue kiria wa maruta ri ni uhoro wa gucoka ihiga-ini riria twakomeire riria tutari na kindu ihiga-ini riria twakomeire riria tutari na mawira ihiga riria twakomeire Ngai ugituigua no giturathima Ngai ni utucoketie kirikaniro-ini oke ihiga riria riacenjirie rigitiga gwitwo Luzi rigitwo Betheli watucokia nigetha utucokia atiriri meciria-ini maitwo mundu aririkane kuria Ngai amurutite ni nguririkana kuria urutite andu aya mwathani angio marutite Redobari angio marutite itura ria mitangiko angi ni kura moragira thina no mwathani ukimaiguira tha no twakinya thiini wa Betheli tukiriganirwo ni we Ngai
tugiukiriria ihiga riaku tugigutiganiria no ni twahoya wendo wake athiririo coke ndahoya wendo wake athiriria kuri andu aya mwathani urocoka nigetha maundu mao mothe magacire ugaga maundu maitu ma thutha ni makagacira andu aya ndamaconnect ringi na kigongona giki ri nikio kigongona kiria tuoneire wega nikio kigongona kiria twahoneire nikio kigongona kiria twathaithire Ngai agituigua nikio kigongona kiria giatumire tukona wega mwathani aikone tweherire haria watutigite Ngai aikone twathambire wendo-ini waku ngikorwo Ngai witu ni twagutiganeirie tugikweherera ndugatuhithio thio waku ringi cokia neema iria watuhete kianjiriria ndungata yaku yenjereirie atiriri na matu tikwari hindi kigwanja giki kugurika kiari ota muthenya wa ibucia ria ritho tondu andu marutaga indo kuringana na uria mahete ni atwaguraga kundu guku ri ni atwakaga kanitha uyu mwathani ri waturathimite na mamilioni aturathimite na mabesa maingi wira waku ndwari muritu tutiari ukombo-ini tutiari mathire-ini riu ni twacokia kirikaniro kiu kirikaniro giotonga twacokia kirikaniro giotonga rathima mihuko ya andu aya rathima akaunti cia andu aya marathimire mone marathimire magi